Gũkũ thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũhũrana na kĩng'ũki kĩa ngigĩ ici rĩu nĩ ihũbanĩirie kaunti 12. Kaunti ya Murang'a ĩrĩyo ya ica ikuhĩ kũrĩa ngigĩ ici irekinyirie hwaĩ wa ira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, na rĩu nĩ cionekete gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Kaunti ya Murang'a aikari marokire gũkora ageni aya gĩtango kũrĩa mathũkangĩirio thara wa ng'ombe, irio iria irĩ mĩgũnda-inĩ ona mĩtĩ, mathaa manini tu marĩa ngigĩ ici ciũkĩrire kĩroko. Cirokeire gũtũthũkĩria indo ciothe, mbembe, mĩembe na thara. Cirokĩte ũtaronaga matu, nĩcio cirahingĩte matu. Na rĩu nĩ nyingĩ biũ tondũ ciromba mĩtĩ-inĩ, ciroga ikarũgama mĩbariti-inĩ, cikagwa thara-inĩ, na nĩ tũrarigwo nĩ ũrĩa tũgwĩka tondũ rĩrĩ ciakĩrĩa nginya thara nginya nyeki-rĩ, ng'ombe tũkũhe kĩ na mbũri tũkũhe kĩ? Minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a Albert Mwaniki, ũrĩa uma kũrĩa ngigĩ ici cirĩ mwena wa Kĩharũ, nĩ augĩte nĩ maheanĩte ndawa na mbombo cia kũhuhĩra ngigĩ ici, ĩndĩ nĩ marabatara ũteithio wa ndege. Ngigĩ irahũragwo kũrĩa Masinga, na cikĩhũrwo irahũragwo na ndege, na ciahũrwo ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi nĩ ciakĩhũrwo na kũrĩ imwe irathiĩ ikagayũkana, na tũraciria rĩu icio imwe iragayũkanire nĩcio irokire iratonya na gũkũ mwena wa Murang'a. Maya magĩthiaga na mbere, mwaria wa thirikari Silas Oguna augĩte thirikari nĩ ĩkĩrĩire mĩhang'o ya kũhũrana na ngigĩ ici kũrĩa ĩrutĩte ndege cia kũhuhĩra kaunti-inĩ iria ciothe igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Amu hau kabere nĩ kaunti 11 irarĩ na thĩna ũyũ, no kaunti ya Murang'a nĩ hingĩtie namba ĩno ya 12. Kutoka kwa ndege moja, kwa sasa tunaongelea ndege 9. Kati hizo ndege 9, 5 za kuweza kunyunyizia nzige hao dawa. Ndege 4 ni za kuweza kufanya ile tunaita surveillance ama kuwatafuta ili kuweza kujua wako sehemu gani.